igana kimemye wekiri warami farafara isi osiaje tieriri wa tauni ino na gikiro kinene kuona riu aikari matire nyamare kaga makiumagara toria kurari na hau kafere Thegia ya waki wa farafara isio, thirikari ya kaunti ene noira kinyaniria wikiri no tabia wa thitima farafara ine isio, guthondekwo gwa tucira twa kugerwo ni andu o hamwe na mitaro ya gute mai magiko. Akiaria hindi ya mihango ya guthurima wiro uyu, gavana Kimemia augite ati thirikari yake ni ikirire kugacirithia riri wa tauni ino ya Olkarau iria noyo mucii munene wa kaunti iyo akiuga wiro ucio no uratambio nginyagia tauni ini ingi ta injinia mairo inya shamata jafine gatagati kaingi Isiki siya kito kutao ni siya uru hapi nyata mena Mweshima kia lao, isho chana shokame tisikuo Augete ukinyaniri wa tafarira ici ni undu wa bata amu ni ugutethia kugacirithia miturire ya aikari na ahuri ya biashara tauni-ini icio. Mathaa 24 nikuo twekira street lights twekire biashara njega twekire security tuhe andu mbeca mate gwika biashara nigetha andu othe uguo twiga o mundu akihota gutega thamaki yake. Isi ni tafarira cigathiririo ni aikari na maabitha angi a thirikari aria moritie aikari a Nyandarua kunyita mbaru thirikari niguo kumihotithia gukinyaniria tafarira ingi nyingi mutuire muritie mukareherwo development ni mwacio na muthi tutikihurira igavana makofi wira uria anjirie atia ari tutirae tenda premier wira ithitiguo meguka kuhe tenda matikurikia wira wa gavana wira uria anjirie Arekie. Giriforth Inoro TV kuma Olkarau County ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi.